Nirakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana. Hane haria tukaga tukarianira kiugo kia Ngai tukomaniriria tugekirana hinya. Mundu uria uraigua oritwo ni hinya tukamwikira hinya, uria uraigua down tukamutaburukiria guoko tukahota gwika atia, tukamunyita na guoko tukamukiria maguru make makagia hinya, nake Ngai agatuika wa guturathima, Ngai agatuika wa kwiyonithania ari na hinya thiini wa miturire itu agitutongoragia ikinya kwa ikinya. Topic itu last week na kiumia giki ni ikinya kwa ikinya. Ngai no agigwika maundu make thiini wa miturire itu na mururumo. Ngai ekaga maundu make o kahora o kahora. Ngai onekanaga thiini wa maundu maria tungi take for granted, maundu ma kawaida na maundu maingi mahanikire andu a Ngai matiahanikire ati tondu Ngai ni abangite appointment nene muno nao, mahapenire magika maundu ma kawaida. Daudi atuikire wa gucemania na Goliath, tiathiete kurua nigetha amenyekane, atwarire brother ciake gia kuria. Reke ngwire my brother na my sister, Ngai maundu maria ekaga thiini wa miturire itu amekaga kahora o kahora, ikinya kwa ikinya, na monekaga mari ma kawaida. Ria tunyitanira na andu metagwo Managi, athuri mainite nyimbo njega na thaka muno, tuina rwimbo rumwe rwiragwo ati nie kundongoria mwathani. Ni rwimbo ndiramenya ni tui twanaina na Ngai ni aguturathima. Managi magituinira atia, nie kundongoria mwathani na nie ni ngukena muno ni wandongoririe. Rwimbo rwega muno turainithio ni andu metagwo Managi. Ngai agirogocwo, ritwa riake rirotio. Amen. Nie kundongoria mwathani waku uyitete nigwitwarana nawe mwathani undogoragie. Nie kundongoria nikudogoria mwathani na nie nigukena muno kwaria utethithiaga mwe Jesu rindogoragia. Ni wandongorie ni undongoretie guoko gwaku kunyitite nigugitwarana nawe mwathani undogoragie. Mweti magerio-ini na ringi ndi gikeno-ini maria mothe mariukaga ndiathani undeithagie. Ni wandongorie ni undongoretie guoko gwaku kunyitite nigugitwarana nawe mwathani undongoragie. Amen. Ni wandongoririe ni ekundongoria mwathani guoko gwake kunyitite gutire undu ingitigira. Ngai witu agirogocwo, rwimbo rwega muno turainithio ni andu aya metagwo Managi. Amen. Kuririkania ati turathie na mbere kwiruta uhoro wigi uria Ngai atutongoragia ikinya kwa ikinya. No muthi ni ngwiciragia uria maundu manene thiini wa muturire matahanikaga oro rimwe, matihanikaga kiria twitaga na Gikuyu hi na hi. Ngai ni amatwaraga through a process, makambiriria mari manini na makarigiriria mari maundu manene muno. Hena ngerekano yahenirwo ni mwathani Jesu, ngithoma ibuku ria Mathayo 4:30 wa 30, mandiko maugaga atiriri, agicoka akiuga atiri, tungihanania uthamaki wa Ngai naki, kana ni ngerekano iriku tungiheana uhoro waguo nayo? Uhana ta mbeu ya karatari, ario mbeu iria nini muno
muhandaga tĩri-inĩ, no yahandwo rĩ ikũraga ĩgatuĩka mũmera mũnene gũkĩra mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe ya mũgũnda, na ũkagĩa na honge nene nginya nyoni cia rĩera-inĩ igoka igaka itara na ikahurũka kĩruru-inĩ kĩaguo. Ngerekano njega mũno yaheanirwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo ĩgiĩ ũrĩa maũndũ ma Ngai kana ũrĩa ũthamaki wa Ngai ũrutaga wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake. Ĩno nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ the parable of the mustard seed. Jesu amerire atĩrĩrĩ atĩ maũndũ matihanĩkaga oro rĩmwe, maita maingĩ maũndũ mambagĩrĩria marĩ manini, mahana mbeũ ĩno ĩretwo mbeũ ya karatari, na gũgatuĩka atĩ nĩko kabegũ karĩa kanini mũno. Na tokorwo ũrĩa maũndũ mahana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku my brother na my sister, mahana mbegũ ya karatari, maroneka me manini mũno, no ũmahũthie ona no ũmaire. Reke ngwĩre maũndũ ma Ngai matiambagĩrĩria na ũnene, mambagĩrĩria na ũnini. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte kũndũ kũingĩ atĩ tũtikanaire kana tũtuĩke andũ a kũira kĩambĩrĩria kĩnini. Ndiũĩ nĩkĩ ũracũthĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũthenya wa ũmũthĩ ũkona kĩhana mbeũ ya karatari. Tokorwo nĩ relationship ũrambĩrĩirie na ũrakinya handũ keuria ĩno nĩ ĩgatuĩka kĩndũ. Tokorwo nĩ biacara wambĩrĩirie no mĩcũthagĩrio ũkarigwo mwathani ĩno ngũtũra njitagĩrĩria maĩ kinya rĩ, nĩ ĩgakinya handũ ĩtuĩke kĩndũ. Ĩhana mbeũ ya karatari kana the mustard seed. Tokorwo nĩ wĩra ũrutaga ũroraga we compare na andũ arĩa angĩ ũkarigwo kana we nĩ ũgatuĩka kĩndũ. Maũndũ thĩinĩ wa ciana cia andũ a Ngai maũndũ matiambagĩrĩria manene mũno, na Ngai ndeyonithanagia. Ririkana kinya Elija tũheo rũgano rwake rĩrĩa etagĩrĩra Ngai oke, ndarĩ thĩinĩ wa gĩthingithia, ndarĩ thĩinĩ wa mwaki, arĩ thĩinĩ wa kamũgambo gaceke kahana mbeũ ya karatari ĩrĩa gũtuĩkaga nĩyo mbeũ ĩrĩa nini mũno gatagatĩ-inĩ ka mbeũ iria ihandagwo. Na ndiramenya ũndũ ũrĩa ũratungata mũthenya wa ũmũthĩ ũhana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tokorwo hana mbeũ ya karatari, tokorwo nĩ kaũndũ kanini mũno ũngĩhũthia ũrigwo kana nĩ gagatuĩka kĩndũ. Ngai aratwĩra tũthiĩ na mbere gũgaitĩrĩria maĩ, tũthiĩ na mbere gũgatend, tũthiĩ na mbere gũgeka atĩa gũkarĩmĩra, na tũthiĩ na mbere gũkarora o wega, tondũ mũthenya ũmwe kaũndũ gaka kanini tũreka nĩ gagatuĩka kĩũndũ kĩnene kĩngĩrathima andũ aingĩ na gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai arakwĩra ũhande mũthenya wa ũmũthĩ ũhana ta mbeũ ya karatari, kana ũthiĩ na mbere kũũtungata wone ũrĩa Ngai angĩka. He maandĩko mangĩ manyũmagĩrĩria mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo inya mũraini wa 18 yaugaga atĩrĩrĩ, mĩthire ya andũ athingu ĩhana ta ũtheri gũgĩkĩa ũrĩa gũthiaga ĩgĩthererũkaga nginya mũthenya barigici. Ũrĩa kwambagĩrĩria gũtiambagĩrĩria na ũtheri my brother na my sister. Korwo ũkĩrire 5 nĩ ũngĩonire kwĩna mairia, kwĩna gatuma, no reke ngwĩre gũtuĩka atĩ kwĩna gatuma ti kuga atĩ that gũkinya. Ndiramenya harĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tokorwo wĩ thaa igĩrĩ wĩ thinacara, tokorwo wĩ thaa igĩrĩ kana thaa inya, na tokorwo wĩ thaa thita, no reke ngwĩre mĩthire ya andũ a Ngai no matter where you are ĩthiaga na mbere ĩkĩagagĩra, ĩthiaga na mbere ĩgĩtheraga, ĩthiaga na mbere ĩkĩongererekaga. Ta mbeũ ya karatari nĩ nini, no ũmĩire no yage kuona rĩ kĩndũ, no ũngĩthiĩ na mbere kũmĩrora ĩthiaga na mbere ĩgĩkũraga, ĩgathiĩ na mbere ĩgĩkũraga ĩkĩnenehaga, na mũthenya ũmwe nĩ ĩkagĩa honge kinya nyoni cia rĩera-inĩ ciũke kwĩyũmba thĩinĩ wako. Mũthenya ũmwe my brother my sister Ngai nĩ agakũhe honge, wandĩke andũ ũrigagwo aya no niĩ nyandĩkĩte. Mũthenya ũmwe Ngai nĩ agakũhe honge ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ, na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ ndũgakorwo wĩ mwĩtĩi, tondũ nĩ ũkamenya ũrĩa Ngai akũrerete na gũkũrĩtie ta mbeũ ya karatari. Thiĩ na mbere kwĩĩkĩra hinya, thiĩ na mbere gũtungata kĩndũ kĩrĩa kĩnini Ngai akũhete, tondũ no wage kũmenya kũraihu na kũrĩa Ngai angĩgũtwara. Kĩambĩrĩria gĩaku onakorwo gĩ kĩnini, mũico waku ũgakorwo wĩ mũnene. Ririkana Ngai atũtongoragia ikinya kwa ikinya. Maũndũ no mage gũkorwo marĩ harĩa we waimaginaga kana harĩa weciragia, no ti kuga atĩ Ngai ndararuta wĩra behind the curtains. Korwo warora no wone Ngai nĩ araruta wĩra na nĩ akahingia muoroto ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Thiĩ na mbere kũramata, thiĩ na mbere gũtungata mbeũ ĩyo nini Ngai akũhete. Tokorwo nĩ kabamĩrĩ kana tokorwo nĩ mũtumia kana mũthuri ũmũroraga ũkarigwo mwathani no tũgakinya, reke ngwĩre kĩambĩrĩria kĩnini Ngai nake akoragwo arĩ hamwe nawe, na mũthenya ũmwe mũtĩ waku wa karatari kana mbeũ ĩyo nini nĩ ĩgatuĩka mũtĩ mũnene wĩna honge, nyoni cia rĩera-inĩ ciũke
gwetha gĩcoke gwĩka atĩa cituĩke cia gwakaitara mathangũ-inĩ mayo. Ngai witũ angĩrogocwo na ihonge na honge-inĩ cia mũtĩ ũyũ. Tũcokerere our brothers metaga Managi na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, kana rwĩmbo rũrĩa mainĩte wĩragwo Managi, na Ngai nĩ egũtũrathima. Amen. Nyitĩte amwe nĩmekũrakara, kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩwandongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Nina wĩra wa thĩ, nĩngathiĩ gwaku igũrũ, na niĩ nĩngagũkumania, we ũrĩa wanandongoria. Nĩwandongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Amen. Mwathani ũndongoragie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũtwarana hamwe nawe. Ngai witũ angĩrotĩo na rĩtwa rĩake rĩroneneha. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ Josephat Kimani, my brother. Ngai akũrathime. Patrick Iburu, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno. Tabitha Muthoni, my sister, Ngai akũrathime. Na Dorothy Mukundi, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Mũririkane atĩ kĩrĩa Ngai atũhete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩnini, kĩhana mbeũ ya karatari, no mũthenya ũmwe Ngai nĩagakĩongerera na agĩkũrie na gĩtuĩke kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wothe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kĩo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ maũndũ maku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mambagĩrĩria marĩ manini, mahana mbeũ ya karatari, no tũmarore na tũmaire ona kana tũmahũthie tũriguo kana nĩ magatuĩka kĩndũ. Ndaririkana my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ arĩa mangĩkorwo makĩrora mĩtũrĩre yao makarigwo atĩrĩrĩ, mĩtũrĩre itũ nĩ ĩgatuĩka kĩndũ. Mwathani nĩ harĩ handũ gatũkinyia. Ndahoya ũmahe wĩtĩkio wa kũmenya atĩ maũndũ manene matiumaga kũrĩ maũndũ manene, mambagĩrĩria kũrĩ maũndũ manini, na atĩ kĩrĩa kĩũmbĩtwo na kĩrĩa tuonaga gĩtiambĩrĩirie na kuma kũrĩ kĩndũ tuonaga, no indo ciothe ciambĩrĩirie kuma kũrĩ kĩndũ gũtarĩ. Na nĩkĩo ndahoya ũtũhe courage ya gũthiĩ na mbere kũramata, gũthiĩ na mbere kũrũmbũiya tũndũ tũnini tũrĩa ũtũhete, tondũ mũthenya ũmwe nĩ tũgatuĩka kĩndũ kĩnene. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Tũtongorie na ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe, ũtũrĩithie na tha ciaku na wega waku, naguo ũhotani waku thiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thiĩ na mbere take care, kana ũthiĩ na mbere kũramata kabegũ gaku kanini, tondũ mũthenya ũmwe nĩ gagatuĩka mũtĩ mũnene. Nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra, na asanti sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ na kwĩrorera. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno.